Njogu nĩ nyamũ ĩmwe ya iria thirikari ĩkoragwo ĩkĩgitĩra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ ĩrehaga ũtonga mũnene, na kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũciĩ wa njogu makĩria ma 38,000. Kenya nĩ ya kana thĩ yothe harĩ mabũrũri marĩa mena njogu nyingĩ, bũrũri wa Botswana ũgĩtongoria na mũigana wa njogu 130. Miaka 70 mĩhĩtũku gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩarĩ na njogu makĩria ma milioni 10, ĩndĩ kahinda-inĩ gaka no njogu 450,000, ũnyihu ũrĩa ũrehetwo nĩ ũguĩmi wa njogu nĩ ũndũ wa mĩguongo yacio na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Couple of years we have managed to tame poaching in this country. Our number of poached elephants from January to today has been 7. We regret it has been 7. Last year were 34 elephants poached. The year before there were 80 elephant poached. So you could see the numbers have gone down, and we are committed. I want to congratulate KWS. Harĩ gũthaitĩra njogu iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka, Ministry ya ũgendi ĩrĩa ĩramataga rũhonge rwa KWS nĩ ĩhete Akenya kanya ga kũhe njogu marĩtwa mao, kũrĩa ũrabatara kũrĩha o shilingi 100 tu. Tutafanya sherehe kubwa mwaka ujao ambao tunaitwa Magical Kenya Elephant Naming Campaign ama ceremony, mwezi wa 8. Kwa hivyo tunataka kutia majina ambao jina la kwanza inakuwa jina la wenyeji wa hapa ambao jina la Kimasai. Jina ambalo litapewa na mgeni ama na mtu ambaye ataweza ni mdhamini, atakuwa ni yule mdhamini atatia jina lake au lile jina anapendekeza, kwa sababu tunataka kupata mapato kusaidia wale rangers ambao wanapambana na janga ama njia ya kuweza kuwahifadhi hawa wanyama. Kũringana na Minister wa ũgendi Najib Balala, mbeca ici cigũkorwo igĩthiĩ kĩondo-inĩ kĩa arangĩri a nyamũ nĩguo gũteithĩrĩria ũramati mũkinyanĩru. Kwa kazi kama hii ya leo ya kusherekea ndovu, kama sisi jamii wa Masai bado ingali faida kwa ndovu ni ndogo. Bado tu tunahitaji kupitia kwa serikali kuu, kupitia kwa ufadhili ya kwamba hizi wanyama ni muhimu. Rekodi ya njogu kana munyi iria wabatithia nĩ ĩkũigwo, ta ũrĩa Balala atuĩte twana twĩrĩ twa munyi marĩtwa ma tũcũkũrũ twake Walie na Lion rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Meru. After 40 years we managed to get 2 twins, which is very rare, and one twin, I'm told, has been adopted by another media group, and the second twins have been adopted by His Excellency President Uhuru Kenyatta. So there is that commitment from the head of state of this country in conservation, and because elephants are endangered species. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na munyi itanyihĩire 1,000, ũnyihu ũrĩa ũrehetwo nĩ ũguĩmi ota wa njogu. Akĩaria rũriĩ-inĩ rwa Amboseli, kũrĩa muothe wa njogu ũgũkũngũagĩrwo, Balala nĩ augire rũriĩ-inĩ rũrũ kwĩna ũndũ wa kwĩrahĩra, amu njogu 140 nĩ iciarĩtwo. Hii ni campaign ya fundraising campaign ya kuweza kuchangisha pesa na kuangalia kuwa watu wetu pia wameweza kunufaika kwa mambo ya kuhifadhi ndovu hawa. And I'm glad that a roadmap has been set where wildlife-human conflict will be resolved amicably. Compensations are coming through, and it's something we are very happy about. And also benefits accruing from wildlife will now start going to the community. Irumia thino itumire mathaa 18 harĩ mathaa 24 kũrĩa, nĩ ithiaga kĩoro gĩa kilo 1,000 harĩ kiumia kĩmwe, kanua kayo no gakue maĩ mũigana wa lita 8, na nĩ citũraga mĩaka gatagatĩ ka 60 na mĩaka 70. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.